Itua rĩa kana bũrũri wa Kenya nĩ ũgũtũma maabitha a borithi ngiri ĩmwe bũrũri-inĩ wa Haiti kũiga thayũ ta ũrĩa President William Ruto eranĩire rĩkamenyekana mũthenya wa rũciũ rĩrĩa kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri ĩtanyĩtwo gũgaikĩria rĩendekithia rĩu kura. Kũringana na mĩtaratara ya ũrũmwe wa mabũrũri, rĩendekithia rĩrĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũikĩrio kura nĩ mabũrũri 9 harĩ mabũrũri 15 marĩa mombĩte kanjũ ĩno ĩrĩa hetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtua matua mabata megiĩ ũgitĩri wa ũrũmwe wa mabũrũri. Thĩinĩ wa rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ bũrũri wa Amerika, Kenya ĩtanyĩtwo gũtongoria mbũtũ ya mabũrũri matiganĩte gũthomithia maabitha a ũgitĩri ya Haiti ũndũ ũmwe na kũhĩtana na ikundi cia ekinaĩ iria igũmĩire bũrũri ũcio na gũcũngĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri. Oho mbũtũ ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũgitĩra icigo cia bata bũrũri-inĩ ũcio ta iharo cia ndege na icukĩro cia meri. Itua rĩa President Ruto rĩa gũtongoria mbũtũ ĩno nĩ rĩtũngĩtio ũregani na ikundi itiganĩte cia Kenya, makiuga borithi a gũkũ bũrũri-inĩ matirĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra na imaramari cia Haiti ũrĩa ũreganĩtwo naguo nĩ Minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Alfred Mutua. So we cannot give up on Haiti just because other foreign interventions have not worked. Indeed, the belief in the world right now, in which we believe in, is that this Kenyan-led mission will work because it's structured differently. It's structured differently and will be able to work. Mutua nĩ athiĩte na mbere kuga ũtongoria wa bũrũri wa Haiti nĩguo hoete Kenya ingĩrĩre gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Gĩtarũ gĩa Caribbean nĩ arĩ nĩ hamwe na mabũrũri ma Jamaica, Bahamas, Antigua na Bermuda nĩ meranĩire kũnyitanĩra na Kenya mĩhang'o-inĩ ĩno. Bũrũri wa Haiti ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kuma rĩrĩa gĩkundi kĩa ekinaĩ kĩahithũkĩire thingira wa iregi bũrũri-inĩ ũcio na kũraga President Jovenel Moise mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka wa 2021.